Nĩ itũra rĩa Marewa gĩcigo-inĩ gĩa Kiheo kaunti ya Murang'a. Kĩrabu-inĩ gĩkĩ tũracemania na Beverly na Simiyu ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia njohi. Mĩaka 3.5 mĩhĩtũku, na Simiyu nĩ atanaheirwo na mwana wake wa gatatũ na ũrĩa waciarirwo arĩ na wathe wa moko. Cyprian Wekesa Makali maikaraga na nyina thutha wake kũingatwo kũrĩa ahikĩte itũra-inĩ rĩa Mugoholo mwena wa Malakisi kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ ũndũ wa gũkorwo mwana wake arĩ na wathe wa kwaga njara cia moko. Baba yake akakuja akaona mtoto na baba ya kijana anakataa, anasema ati yeye hawezi kukaa na mtoto mwenye hana mikono kwake. Sasa venye walikataa ndio wakanifukuza, nikatoka nikarudi nyumbani. Kumana na wĩra wa nyina, mwana ũyũ nĩ ekoraga agĩthiĩ gwetha nyina hĩndĩ ĩrĩa arĩ wĩra-inĩ wake, kuona ũboco wa nyina ndũramũhotithia gũkorwo akĩandĩka mũirĩtu wa kũmũteithĩrĩria gũikara na mwana. Sasa hakuna vile nitaweza kuingiza yeye kwa kilabu juu mtoto mdogo, kazi ya wenyewe inaweza fungwa. So huwa namwachia nje kwa andi yake wa duka, ananishikia. Ikifika masaa ya kulishwa ndio ananiita, naenda mpea chakula akule ndio nirudi kazini. No thengia wa marĩa aragerera marĩ na mũrũwe, na Simiyu onaga mwana ũyũ arĩ kĩrathimo kũrĩ we na agakorwo arĩ na kĩo wĩra-inĩ wake. Ni Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa anakusudia kunipa kosi. Huenda kuna mahali atakuja kunisaidia kwa mateso yangu. Ndiye atanifaidisha. Thengia wa Wekesa gũkorwo na wathe wa moko, gatieremetwo amu nĩ gakoragwo gakĩgeria gwĩka maũndũ matiganĩte ta ciana cia rika rĩake. Nyina akiuga korwo no nĩ mũndũ ũngĩmũteithia, mwana ũyũ no akorwo akĩrahĩra maũndũ maingĩ ta ciana iria ingĩ. Joyfrey Wachira nĩ ũmwe wa aikaria itũra rĩrĩ rĩa Marewa, na arauga mũrerere wa mwana ũyũ nĩ mũritũ kuona ararererwo kĩrabu kũrĩa gũkoragwo na maũndũ maingĩ mekĩkaga. Ndacoka ndona kana gaka ũrĩa karathi na gati na moko karatengera ũguo, no mahĩngĩcane na rĩngĩ na arĩa maranyua rĩngĩ kone ona damage ĩngĩ nene gũkĩreo. Nĩ ihoya rĩa kana gaka ti Cyprian karĩa gaciarirwo gatarĩ moko, na kuona nĩ gakinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ cukuru, maitũwe agaikia ihoya takorwo no mone andũ a wendi mwega mangĩmateithĩrĩria na moko ma gwĩkĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Marewa Kiheo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.